2025. Aca, tondũ ndirerĩgagĩrĩra kũgĩa mũthuri mwaka ũcio ũrathirire. Twahinga mwaka in style. Andũ aya marakorirwo makĩrekererio rũcinĩ rwa kĩroko kĩa ira thaa 2, mũthenya ũrĩa kũrabangĩtwo gũkorwo kwĩna mũrũrũngano mũnene guothe bũrũri-inĩ, nĩ ũndũ wa nĩgetha gũtetia hihi thirikari kana arĩa makoretwo makĩ abduct andũ acio. Betty augire atĩrĩrĩ, mwana ũrandĩka indo njũru kana mwanake ũrandĩka indo njũru thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria ndabatiĩ kũraria mũciari atarĩ toro. So hapo kidogo women rep rũnga mĩario. Unapotea. Karango wa Mũraya ndarĩ ngoro ya, nĩ arĩ ngoro ya, ngoro ĩrĩa ndarĩ maũndũ maingĩ, tondũ nĩ ũkũwĩkĩra kĩũndũ kĩũru no mũrume nginya hau ũguo Facebook, no ona mwacemania kũrĩa ũguo, tondũ nĩ oĩ, by the way, andũ na arĩa mamũrumaga nĩ mũgũcemania nake kũu na akũgeithia ũhoro wa Na ngũi. Gũkanie nĩrĩga gũkania mũndũ. Ĩĩ, nĩ wamenya niĩ kwanza ndirikanaga ũhoro wa kũndũ kũĩkaine tarĩ Murunga ĩthithimũkwo, tondũ ndirĩ. Karibu sana na ngũnyite ũgeni mũno mwĩroreri wa Nyarari ya Murang'a ũndũ ũmwe na Gĩikaro na Wambui. Happy, happy New Year 2025. We are still celebrating New Year. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 7, tũtarĩ tũrakinya tarĩki 10, tũrĩ o mwaka mwerũ na mwaka ndũkũrĩte, na mũno makĩria gũkũ Gĩkũyũ-inĩ tũrakũgeithia ũhoro wa mwaka mwerũ nginya mweri wena ũkorwo ũgĩkinya. Ngehoka nĩ ũrarire thigũkũ yaku wega na mwaka nĩ ũrakorirwo ũkĩũrũgia wega, ona ithuĩ tũtirĩ na ũru. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩtũkinyithia mwaka ũyũ wa 2025, na nĩ wega ngũmenyithia atĩ rĩu nĩ ndũcokereirie na mũrurumo, mohoro no tũrakũrehera o ta ũrĩa marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩhanĩka. Ngũririkanie niĩ ndĩcenjetie rĩtwa kuma kũrĩa Kabiti, niĩ njĩtagwo Nyarari ya Murang'a na ndikĩrĩ nyiki, tũkĩrĩ na Nyarari ĩngĩ yaha ya ndĩia. Na niĩ njĩtagwo Wambui kuma kũrĩa ũguo gwa Gĩikaro na Wambui. Atĩ uga tũrera na Happy New Year nginya April. April. Okay, Happy New Year, Happy New 2025, na tugakwendera mwaka mwerũ wĩna irathimo oro hamwe na umithio. Na ithuĩ tũrĩ haha ũguo no tũrathiĩ na mbere na gũkũmathĩra kũndũ gũtiganĩte. Nĩkĩo ũrona tũkirĩte haguo tũmĩrĩrie kariũa hanini, twambe tũkũhe marĩa matũrehe kwa ihinda rĩrĩ ũguo. Ĩĩ. Na by the way, mũndũ gwĩtwo Wambui rĩ, mwaka ũyũ o hĩndĩ ciothe mwaka mwerũ ũkĩrũga rĩ, andũ nĩ makoragwo na resolutions, nĩ makoragwo na matanya maingĩ mũno ma ũrĩa marenda mwaka mwerũ hihi magĩkorwo makĩhingia. Nĩ ndĩigua mũndũ, nĩ ndĩigua andũ makiuga nĩ ndĩrenda kũgũra ngari mwaka ũyũ, nĩ ndĩrenda kũgũra ngari mwaka ũyũ, ũngĩ akaiga nĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩhika, nĩ ndĩrenda kũgĩa twana mwaka ũyũ. Andũ nĩ makoragwo na maũndũ maingĩ marĩa makoragwo magĩtanya, na no nyende we wambe ũtũtarĩrie mamwe ma marĩa wĩ namo tana resolutions ciaku cia. Ngwĩciragia atĩrĩrĩ, by the way, tũtanaingĩra cia resolutions cia 2025, maybe nĩ ũngĩera mũthikĩrĩria wa mbere nĩ ngatho nĩ ũrĩa mwatirithania nake 2024, na wambe ũtũhutĩrie atĩrĩrĩ, hihi rĩ, marĩa wandĩkĩte kana marĩa wecirĩirie mwaka wa 2024 ũkĩanjĩrĩria, kana harĩ marihinga? Reke ngarũre kĩũria twambĩrĩre nawe. Nĩ wanjokeria kĩũria na wanjĩra nyambe njokerie mwĩroreri witũ, mwĩroreri, ĩ, ngatho, mwĩroreri wa Nyarari ya Murang'a, mwĩroreri wa mũndũ ũĩkaine ta Gĩikaro na Wambui, nĩ tondũ inyuothe makoragwo marĩ ma fans maitũ, nĩ meroragĩra kwa Nyarari, kwa mũndũ ũĩkaine ta Wambui. Nyambe ngũcokerie ngatho nĩ gũtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa rĩothe twambĩrĩirie gũkorwo tũkĩruta wĩra ũyũ witũ wa kũmemerekia. Nĩ mũtwaranĩte na ithuĩ gathabarĩ, tũgathiĩ tũkahũrwo, mũgatũmĩrĩria, tũgathiĩ kũngĩ tũkagwa, tũgathiĩ mũgatũhũra, Tũkarumwo. tũkarumwo, onao nĩ matũrumaga. Ona inyuĩ mũgatũrumĩra oho. Mũgatũrumĩra oho, no nĩ tũmwendete tondũ ona mwatũruma mũtiagaga gũkorwo mũkĩrorera video citũ. Nĩ ma. Na thank you so much, na ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa we. Ngwĩraga we nĩwe ũgĩtũmaga tũkorwo tũgĩũkĩra o mũthenya o mũthenya, tũkorwo tũgĩmũmathĩra mohoro, tũgathiĩ ng'ongo na ng'ongo, tũgatigĩrĩra atĩ nĩ waikara ũkĩmenyaga ũrĩa bũrũri witũ ũrathiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩgariũra. Wanjũria kana resolutions ciakwa cia mwaka wa 2024 nĩ irahingire. Ndingiuga citinahinga, hena maũndũ mamwe nderĩgagĩrĩra mũno makorwo makĩhinga na nĩ marahingire. Ndũkahenanie. Ndingĩhenania. Nĩ njũĩ, nĩ njũĩ marĩa mahingĩte, nĩ njũĩ. Ũndũ wa ma na wa kĩhoto nĩ atĩ nĩ ũĩ he mamwe ndendaga mahinge na nĩ marahingire. Although hakĩrĩ ona mamwe ona mwaka ũyũ ndĩramarũgirie ĩ. Nĩ carry forward. By the way, he maũndũ mamwe ũkarĩ forwardaga tondũ ũndũ ũcio nĩ ũraũbatara mũno. Ta rĩu rĩ, ũndũ ndikũgweta mũno mĩtambo-inĩ, ũndũ ũbataraga, nĩ ũndũ ũbataraga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na ndũngĩikara ũtarĩ na ũndũ ũcio rĩ, ũngĩaga kũhinga mwaka ũcio ũyũ, mwaka ũcio ũngĩ nĩ ũrũgagia. Ũkwanjia gũtũte. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũbataraga mũtũrĩre-inĩ ũtangĩikara ũtarĩ? Mbũi tiga kũndwara mahenya. By the way, mwĩroreri, he maũndũ ũbataraga mũtũrĩre-inĩ waku. Ta rĩu, for example rĩ, niĩ ndihikĩte. Oho, nĩwe nĩguo ũngĩuga ũtũgeririe kũraya. Ndinaiga atĩ nĩ Oh, ndĩrenda nĩ mũthuri, nĩ example, mwĩroreri. Harĩ, okay, hakĩrĩ andũ maigaga niĩ ndingĩenda kũhika, no rĩu rĩ, We no wende? No nyende kũhika. Ndingĩkĩenda nĩkĩ? Ta rĩngĩ no ngorwo nĩ ndĩugĩte atĩ nĩ ndĩrenda kũgĩa mũndũ mwaka ũcio na ndinagĩa. Rĩu nona ũndũ ũcio nĩ ngũ carry forward. Of course. Na ũcio nĩ ũmwe wa ũndũ ũrĩa, by the way, wa carry forward 2025. Aca, tondũ ndirerĩgagĩrĩra kũgĩa mũthuri mwaka ũcio ũrathirire. Ndirendaga kũgĩa mũthuri mwaka ũcio. No akorirwo rĩrĩ, Reke tu njĩtĩkie. No akorirwo mwaka ũyũ rĩ, he handũ ha gũkinya. Actually, that is not one of my resolution. No ngorirwo he Ona handũ mwaka ũyũ ngũkinya. twaingĩra. Ĩĩ, no ngorirwo he handũ ngũkinya njigue rĩu nĩ ndĩrenda. Either gatagatĩ ka mwaka ũyũ kana ona kĩambĩrĩria. Maũndũ maya nĩ maũndũ mokaga na ndũngĩcenjia na ndũngĩrega. Na harĩ ũndũ nderĩte Ngai nĩ angĩkahingĩria nĩ ngakena mũno, na ũndũ ũcio we warĩ ũmwe wa gũkorwo ũkĩndeithĩrĩria. Mũndũ nĩ endaga nginya gũkorwo ũkĩ-relocate kũndũ kũrĩa ũraikara, ũka-relocate ũgathiĩ handũ hangĩ hegega. Tũgĩgũthamia. Mũgĩthamia. Tũgĩgũthamia, ũgĩkuhĩrĩria bypass. Ngĩkuhĩrĩria gũkũ ũguo matawa-inĩ, rami-inĩ. Ũgĩkuhĩrĩria rami maembe-inĩ. Kuma maembe-inĩ na no wega. So hena maũndũ mamwe ndĩrerahĩra nĩ marakorirwo makĩhinga, although hakĩrĩ ona marĩa ndĩrakĩrĩgĩrĩra mwaka ũyũ no magũkĩhinga. Maku nĩ marĩkũ? Okay, makwa rĩ, ona ndigwĩciria nĩ matiganu mũno, tondũ ngwĩciria, by the way, ona niĩ ngĩciria rĩ, ona serious note, ngwĩciria tũrarĩ na maũndũ mamwe ha mũthuri. Ona niĩ bado no na mwaka ũyũ ndirecirĩria, but ona niĩ no ĩ kũrĩa ndaikaraga kĩrĩma mbogo, aikaraga kĩrĩma. Gũkũ niĩ ma Na nĩ wamenya, by the way, angĩkorwo harĩ kĩndũ nderahĩra mũno nĩ kũ relocate. Nĩ wamenya change ĩragwo nĩ ĩrĩ nĩ ũigua ungumu wa gũkorwo ũkiuma handũ hamwe gũthiĩ harĩa na hangĩ. Mũno makĩria handũ ũmenyerete. Mũndũ athiaga ũkaiganĩra, rĩu ũiguaga gũkamunywo gũkũ, ndiũĩ ngamunywo nĩkĩ. Ona no ndĩrakĩhamire, na marĩa mangĩ matakĩhingĩte rĩ, Ngai nĩ egũkorwo akĩhingia. Na by the way, nyarari, ndenda tũingĩre harĩ ũndũ wa mwanya mũno makĩria ũgũkoretwo ũkĩandĩkwo mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu nĩ twakĩrĩkia gũkĩra andũ ũhoro wa resolutions. Icio ingĩ nĩ tũgoka kũmĩra ciahinga. Ehe. Ciaku nĩ irĩkũ hau ũguo mwena wa comment section? Na itanaingĩra ũndũ ũrĩa ũkwandĩkĩtwo rĩ, na nĩ njokerie ngatho mafans othe a kũrĩa guothe ũngĩrorera video ĩno, whether nĩ Njũng'wa Diaspora Television kana Gĩikaro na Wambui, nĩ ngatho cia mwanya nginya hau tũkinyanĩtie. Ngauga nĩ thengiũ. Kũrĩa ũguo mwena wa Kĩharũ, nĩ kaunti ya Murang'a, kũratuĩka mũmbunge wakuo oĩkaine ta Ndĩndĩ Nyoro. Ndĩndĩ Nyoro. Na Ndĩndĩ Nyoro nĩ atuĩka wega mwaka mũthiru. Hakuhĩ tũriganĩrwo nĩ gũcokia ngatho, na ndũkariganĩrwo nyumĩte Mũrang'a, nĩ ingĩahĩtia, by the way, ingĩaga kwamba gũcokia ngatho icio ci cia mwanya specific kũrĩ mũheshimiwa wa Ndĩndĩ Kĩharũ. Wa Kĩharũ. Ĩĩ, na by the way, bungwĩre Kĩharũ kũnyorokete. Ndĩ wa Mũrang'a na nĩ thiaga ũguo ngacera Kĩharũ kũrĩa ũguo kũndũ kũĩkaine ta Kĩgumo, matũra macio mothe nĩ thiangaga, na ndĩrakwĩra Kĩharũ angĩkorwo he kũndũ gũkũrĩte nĩ Kĩharũ na njĩra nene mũno. Na ũndũ ũngĩ, ciana cia kũu cukuru ikoragwo ciĩkĩrĩirwo ciĩtagwo ndũ? Cabros. Ĩĩ. Kana Cukuru tiles. Ciothe na cabros na manyuaga nginya cũrũ. So Mũrang'a niĩ no njuge nĩ Nĩ gũkũrĩte nyoroku. mũno. Nĩ nyoro, nĩ Kĩharũ. nyorokie, nĩ nyoro. Nyoro nĩ akũnyorokia wega mũno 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 makĩria, na nĩ wega tũmũcokerie ngatho tondũ nĩ aratwĩkire wega mũno, twahinga mwaka in style. Nĩ atũtuga. By the way, mwĩrorei-inĩ wakĩrigwo atĩrĩrĩ, twahinga mwaka in style kuma kũrĩ Ndĩndĩ atĩa? Nĩ aratwĩtĩire kandi oro hamwe na kĩheo kĩa thigũkũ. Na to kĩheo, Ũrĩ nĩ watugwo. bahasha nditũ. By the way, and we were not expecting, so thank you so much, mũheshimiwa, nĩ tũkwendete mũno, na Ngai arothiĩ na mbere na gũkũrathima, akũimbaimbĩrie mĩhuko na ũthiĩ na mbere na kũnyorokia Kĩharũ. Ĩĩ, kana one Looking forward video to ĩno, meet by you. the way, Ĩĩ, na ĩngĩgũkinyĩra, wĩrorera, menya tũrĩ akenu. Tũrĩ akenu. Kuma obici ya Ndĩndĩ tũrĩ akenu mũno makĩria. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro rĩ, nĩwe mũmbunge wa kerĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, ambunge arĩa makenetie kana andũ arĩa mekĩte marehete maendeleo kana ũthii wa na mbere thĩinĩ wa icigo mbunge ciao, na in his case nĩ kũndũ gũgwĩtwo Kĩharũ, na nĩwe wa mbere Mount Kenya na nĩwe wa kerĩ thĩinĩ wa bũrũri mũgima. Wa mbere thĩinĩ wa bũrũri mũgima ndiũĩ nũ, ndirĩ ndamenya nũ, no nĩwe wa kerĩ, nĩwe wa mbere. Mount Kenya. Kenya, Ndienda gũgũte, nĩwe wa mbere Mount Kenya. Gĩcigo kĩa Mount Kenya. Gĩcigo kĩa Mount Kenya, na nĩwe wa kerĩ bũrũri wothe wa Kenya. Nĩ twanyitana? Ĩĩ. Koguo rĩ, ndiũĩ ũreciria atĩa, kana nĩ ũretĩkĩranĩria na ũhoro ũcio, kana ũreciria atĩa? Niĩ kũringana na ũhoro ũcio rĩ, no njĩtĩkĩranie naguo. Toguo ndakorwo ndagũtarĩria nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ wa Mũrang'a na nĩ njeraga matũra ma Mũrang'a mũno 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 makĩria. Nĩ thiaga ũguo ngacera matũra macio mothe, na nĩ nyonete wĩra ũrĩa mũndũ ũĩkaine ta Ndindi akoretwo arutĩte, na mũno makĩria gĩcigo-inĩ kĩu gĩa Kĩharũ. Na toguo ndagũtarĩria, cukuru nĩ thondeke kũu, koguo kũu thĩna wa cukuru ĩ nĩ wamenya Kĩharũ ciana citirĩhaga school fees, matirehaga, marĩhaga ciringi 1000 tu, nĩyo ĩkoragwo ĩ ya irio. Na ndũkariganĩrwo ciana ciothe cia thukuru ciothe, either primary, secondary, nĩ manyuaga cũrũ through funding ya mũndũ ũĩkaine ta Ndĩndĩ Ndĩndĩ Nyoro. Nyoro. So niĩ no njĩtĩkĩranĩrie na ũhoro ũcio, tondũ niĩ mwenyewe nĩ nyonete wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta ndĩ ta mũikari wa gĩcigo kĩu kĩa Mũrang'a, yes. Ndikwenda kũheana mũno ciĩgiĩ Kĩharũ, tondũ we nĩ waciarĩrĩria rĩ, na kwanyu kĩhumo nĩ Mũrang'a rĩ. Niĩ njugaga gwitũ nĩ ndĩia. Korwo ndorio ciarĩ muru nĩ ingĩaciheana, no tondũ witũ ndiramenya namba cigana, reke tu ndige. Ũndũ wa kerĩ rĩ, mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na ndũhio mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thutha wa ciana iria kũreragwo cinyitĩtwo mĩgwate. Nĩ gũkoretwo na a period of sadness, kĩgagayo, kĩũndũ gĩtaramenyeka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kuona kũrĩ anake maigana ũna maragĩkoretwo oro hamwe na mũirĩtu maragĩkoretwo magĩkĩnyitwo mĩgwate, na nĩ kũratuĩkaga matiũĩkaine kũrĩa marĩ, maya gũkorwo nĩ makĩrutirwo mĩoyo tondũ nĩ maikara we nĩ maikara. Mũno mũno. Na rĩu mũthenya wa ira rĩ, nĩ marakĩrekereirio aigana ũna. Ndiramenya kahe mũndũ mũtigaru, no arĩa magĩethagwo mũno makĩria, especially kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria, nĩ maragĩkorirwo makĩrekererio. Ndiramenya, ona niĩ ngwenda ũtũhe woni waku wĩgiĩ wa mbere abductions iria cirathiĩ na mbere, na rĩu rĩ, kiugo gĩaku kũrĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya hihi. Niĩ ũndũ wa mbere nĩ gũkena na nyambe njokie ngatho, nĩ tondũ mũndũ ũĩkaine Billy Mwangi, mũndũ ũĩkaine ta Peter Mũteti, mũndũ ũĩkaine acio angĩ, Kibet Bull. Kibet Bull, na ũcio ũngĩ wa kana ndiaririkana etagwo atĩa, nĩ marakorirwo makĩrekererio mũthenya wa ira. Na mũndũ ũĩkaine ta Wambũire Bungwĩre, andũ aya marakorirwo makĩrekererio rũcinĩ rwa kĩroko kĩa ira thaa 2, mũthenya ũrĩa kũrabangĩtwo gũkorwo kwĩna mũrũrũngano mũnene guothe bũrũri-inĩ, nĩ ũndũ wa nĩgetha gũtetia hihi thirikari kana arĩa makoretwo makĩ abduct andũ acio. Na rũcinĩ rũu andũ maragĩkorwo magĩkiumĩra na maragĩkorwo magĩkĩnyitanĩra na aciari ao, although maandamano marĩa marabangĩtwo gũkorwo marĩ o kuo rĩ, nĩ tũronire atumia me kũrĩa ũguo mwena wa Nairobi mekĩrĩte makũnia makĩina nyĩmbo cia kũgoca Ngai, makiuga ciana citũ rebu citige gũkorwo cikĩ abductwo. Ũndũ ũcio rĩ, nĩ ũrakenirie andũ aingĩ mũno mũno makĩria mũno. Na no njuge rĩrĩa mũciari, nĩ tũronaga aciari me igoti-inĩ makiuga ciana citũ nĩ ciũrire, rĩrĩa mũciari ararĩra maithori macio rĩ, kũmenya atĩ mwana wakwa ekĩrire kanyamũ ũguo agĩthiĩ na ngĩmwaga makĩria ya thikũ 15 agĩthiĩ ngĩmwaga, niĩ no njuge atĩrĩ, kũnyita ciana mĩgwate kana kũmoraga kĩu tikĩo kĩhonia. Kana ũcio woraga rĩ, ti kuga atĩ hena mũndũ ũngĩ atagũpost, tondũ kũratuĩka marakoretwo manyitĩtwo mĩgwate nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩpost indo citiganĩte ciĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri rĩ, ati kuga ũcio woragwo rĩ, hena angĩ matarĩ na thimũ ici cia gwĩkĩra kũrĩa ũguo nenda-inĩ, no marĩkĩra na ebungwĩre wambe. Ona ta rĩu we, ona ũngĩkĩra mbica yaku rĩ, nĩ ũgũkora hena mũndũ ũgũkũmena, Na akũrume akũrumĩre o hau. Ũru biũ. Na ndũmũĩ. Na ndũmũĩ. By the way, ũngĩ akwĩre wĩ mwega, wĩ mũthaka, koguo tũcemanagia na andũ a all kind gũkũ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ. Na so ndigwĩciria kũnyita mĩgwate nĩkĩo kĩhonia, kana kũraga mũndũ nĩkĩo kĩhonia gĩa kuga atĩrĩrĩ, ũyũ ndamũraga rĩ, ũcio ũngĩ nĩ agũthoma na rĩake, koguo ndagwĩkĩra. Tondũ let me tell you, harĩ andũ matetigagĩra, harĩ andũ matetigagĩra nginya gĩkuũ. Arabu rĩ, gũcokire kũnyitana by the way kĩroko kĩa ũmũthĩ, mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ndĩna info. Ĩĩ, info ĩnayo biũ. Mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge kana women rep wa kũrĩa ũguo kaunti yanyu ya Murang'a etagwo Betty Sawa. Betty Sawa, ndirakĩmenya kana andũ a Murang'a mũrakiuga Betty arĩ sawa. Betty arĩ sawa. Na by the way, kwaria ma nĩ ũndũ ũroneka Betty nĩ akoretwo arĩ na haro nyingĩ, especially na andũ kuma andũ a Murang'a nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, nginya andũ matamũĩ. Ndamenye kana nĩ wa Nyĩrĩ kana nĩ wa Murang'a, ĩ mara umire Nyĩrĩ, ĩ mara nĩ wa Murang'a, tũtimenyaga wega nĩ wa Nyĩrĩ kana nĩ wa Murang'a, no ũhoro ndũkĩrĩ hau ũguo. Betty augire atĩrĩrĩ, mwana ũrandĩka indo njũru kana mwanake ũrandĩka indo njũru thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria ndabatiĩ kũraria mũciari atarĩ toro. Atĩ mũciari ndabatiĩ gũtinda akĩrĩra nĩ tondũ wa mwana ũrandĩka maũndũ moru thĩinĩ wa social media. Ĩĩ, nĩguo ugire. Nĩguo akorirwo akiuga, na ndirakĩmenya woni waku nĩ ũrĩkũ, tondũ niĩ ngĩciria na woni wakwa rĩ, Onawe korwo nĩ mwana waku wandĩkĩte ũndũ ũcio, acoke athiĩ missing for the last 15 days, wiki ciumia ta igĩrĩ rĩ, no wage kũrĩra na nĩ mwana waku waciarire, ona angĩkorwo nĩ menya kũũragana tugaga atiriri, ũraganĩte. Maita maingĩ tugaga atiriri, no na mamu wanyu no akorwo oĩ wĩ mũici na nĩ arĩa akũnyitwo wĩigĩte, no angĩkoka ũkore ũgĩcinwo, no akauga mwana wakwa ti mũici, ona oĩ we wĩ mũici. So ndirecirĩria, by the way, nĩ ngwĩkĩrĩte post ĩyo na comments njega actually, tũngĩtua gũci analyze haho nĩ njũru na ngwĩciria atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Betty Esawa rĩ, nĩ abatiĩ, kana Betty Maina, nĩ abatiĩ gũkoragwo akĩrora, agĩthoma nginya ground ya andũ. Nyonaga rĩrĩ kwaria mama, nyonaga aragia o arie, nĩ ũrona andũ maragia o marie, kana mũndũ ũikara ũguo auga eciria gĩkĩ nĩkĩo kĩ hakiri-inĩ ciakwa, nĩkĩo nĩkĩo nguga. Ngwaria. Nĩ ngwĩciria atĩrĩrĩ, angĩkorwo rĩngĩ wĩ mũciari, kana rĩngĩ ona ndakoretwo mũciari, rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa agatuĩka mũciari nĩ akamenya ruo rwa mwana. Ona mwana e mũici, mamu ona ugaga ti mũici, Nĩ mũciari tondũ wa tondũ arĩ rĩrĩ ona ciana ciake. Harĩ mũthuri wĩho, ndiũĩ kana arĩ ararĩ wa Embu, ũyũ warĩragĩra igoti-inĩ, augaga atĩrĩrĩ, mũrekererie ĩ, mũrekererie ĩ, oke tũmwarĩrie, ona arĩ tũkĩrĩanĩre nao thigũkũ, na matinarĩa thigũkũ actually, matirarĩ Onawe korwo nowe matirarĩ kuo thĩndĩ ya thigũkũ, mararĩ mĩgwate-inĩ. Ndũngĩrĩa thigũkũ ona korwo nowe, ona korwo nĩ brother yaku ũnyitĩtwo mĩgwate, ndũngĩigua wĩna thayũ. Ona ta rĩu video ĩno tũrarekondi ũkĩmenyaga brother yaku ndarĩ Ndũĩ mũciĩ rĩ, kũrĩa arĩ. Ndũngĩhota gũikara kũrũgama thĩinĩ wa mbere ya kamera ĩno ũrekondi. Na nĩ kwanja e moko-inĩ ma thirikari. Na rĩu thĩna rĩ, ona kĩrĩa kĩraheaga aciari ruo rũingĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ, gũkorwo atĩrĩrĩ, nĩ maraigua hena mwanake wonekana oragĩtwo, Mwĩrĩ. hena mwĩrĩ wonekana. So aririkana mwana wakwa ndarĩ ho, oigua hena mwanake wonekana, akaigua ngoro yake nĩ yatuĩka nda, nĩ yaihũra maĩ, tondũ ndaramenya okorwo nĩ mwanake wakwa ũcio woneka oragĩtwo. So nĩ ruo rũnene, by the way. So no nyende hau kwĩra my women rep hau kidogo, ũrĩa mũciari, ta imagine korwo nĩ kana nĩ kairĩtu karĩa gaku kanyitĩtwo mĩgwate ĩ, ũcoke uge ndũngĩikara wĩna kĩeha, atĩ ndũngĩrĩra nĩ tondũ mwana ũcio waku nĩ orĩtwo. So hapo kidogo, women rep, rũnga mĩario. Unapotea. Ona kũhana ũguo rĩ, by the way rĩ, harĩ graphics ũracemania nacio thĩinĩ wa social media, onawe ũkaigua ai nĩ tũrathiĩ overboard. Actually nĩ tũrathiĩ overboard, tondũ ona arĩa marakĩnyitĩtwo mĩgwate rĩ, gwatuĩkaga ĩ harĩ mũndũ ũramwĩkĩrĩte ithandũkũ-inĩ, harĩ mũndũ ũramũrumire, na harĩ ingĩ ira ira iraika atĩ ira trend thaa ici, ahana mũirĩtu ekĩrĩtwo Ekĩrĩtwo bikini. Bikini, Rĩu andũ nĩ marathiĩ na mbere na kũrio atĩrĩrĩ, at least respect kidogo, as much as tũtiretĩkanĩria na maũndũ make mothe, rĩngĩ ũtongoria wake ũrĩa aratũtereba ta bũrũri rĩ, rĩngĩ anake na airĩtu nĩ marakĩũria, especially Gen Z. Gen Z mathũkĩte mwaka ũcio ũngĩ na ũyũ rĩ, Gen Z. Nĩ marakĩũrio atĩrĩrĩ, at least makĩhe president gĩtĩo, ona angĩkorwo ndareka maũndũ marĩa tũrenda ithuĩ rĩ, mamũhe gĩtĩo. Na ndiũĩ we ũkuongerera uge atĩa. Niĩ no njugire ũguo waiga, reke president, tondũ nĩwe mũgathe, nĩwe mũtongoria wa bũrũri rĩ, ona angĩkorwo ndaratũtwarithia ũrĩa tũngĩenda, okorwo hena maũndũ ekĩte matarĩ mega, ndũkariganĩrwo atĩrĩ, nowe mũtongoria witũ, nowe ũratwatha, tũrĩ rungu rwake. Na koguo gũtinda mũgĩthondeka graphics ĩ ithandũkũ-inĩ, by the way, mbica ĩyo nĩ njũru mũno, by the way, ona ndũngĩenda kũmĩona because haikai vizuri hata kidogo. Hena ĩno ĩngĩ ĩra trend thaa ici mũno mũno, ena atarĩ Ena mwĩrĩ wa ena mwĩrĩ wa mũtumia. Mũtumia mũno mũno. So ona kũhana ũguo tũkĩrĩraga tondũ andũ nĩ mara-abduct, tigai gũthondeka tũnyamũ tũu, tigai gũposti, nĩgetha tũkĩone hihi ũrĩa maũndũ magũgĩkorwo magĩgĩikara. So let's respect our president ona kũhana o ũguo. Okay, muthenya wa ũmũthĩ aciari nĩ magĩcokire, kana mũthenya wa ũmũthĩ uma mweri 7, mweri wa Januari, mwaka mwerũ, aciari nĩ magĩcokirie ciana mathukuru. Ndiũĩ kana hihi nĩ wĩiguĩte makaya maigana ũna. Gwitũ tũtirĩ kana gĩgũcoka thukuru rĩngĩ, kwanyu nĩ kũrĩ? Ndiũĩ thũgũrĩ ya mabuku ĩhana atĩa, bithi ĩikarĩte atĩa, kana aciari nĩ marakaya hihi? Okay, niĩ ndĩna brother araingĩraga, I think ĩtagwo ici cirokire grade 1. Yeah, ndĩna ka brother karaingĩraga grade 1. Na okay, makaya marĩa njiguĩte, okay, ndiguĩte makaya tondũ mũthĩ nĩguo gagũcokaga cukuru, no makĩhinga nĩ ma, nwamenya mathomo maya marokire ma CBC, ciana nĩ irabatara gũkorwo cina mabuku maingĩ ma gũthoma, ma kwandĩkĩra, indo iria basic cibatarĩkanaga. No ndirĩ ndĩraigua mateta mangĩ. No kĩũria kĩrĩa ndĩreyũria, mũthenya wa ira hena ciana ciakorirwo cigĩka kĩgeranio kĩa KPSEA, gĩtagwo KPSEA. Mũthenya wa ira CS wa gĩthomo etagwo atĩa, nĩ arariganĩra, nĩ arabataraga gũkorwo nĩ gwatuĩkĩte ira nĩguo gũkorwo akĩruta Akĩrekereria akĩrekereria maumĩrĩra ma KPSEA, na tũratirire twetereire arute maumĩrĩra. Ndiramenya Ona nĩ thaa atĩa ici. Kũrathire, maumĩrĩra matinarutwo, na ona nginyagia thaa ici matirĩ marauma. So tũtirakĩmenya hihi nĩ atĩa kũrathiĩ. Actually niĩ rĩ, ndĩreciragia niĩ ona ndireraga nĩ tũkũrĩa thigũkũ kĩgeranio gĩtaumĩte, Mataumĩte. Tondũ no mari tũmenyerete ona KCSE yumaga gũkũ. Mwaka ũtana mwaka December-inĩ. Ũtanaruga, so mwaka ũcio ũrathire nĩ twarigirwo hĩ ta kũragarũrũkire. Kĩgeranio gĩtinauma, KPSEA, KCSE gĩtinauma. Mũthenya wa ira twatinda twetereire, gĩtirĩ kĩrauma nginyagia ũmũthĩ, so ndiramenya hau kidogo nĩ atĩa kũrathiĩ. Kana maumĩrĩra nĩ morire. Kana maumĩrĩra nĩ morire. By the way, tũtirakĩmenya On a ũrĩa serious kũrathiĩ. note, na gũkirĩtwo ki ta rĩu ũmũthĩ ndatinda ngĩona KCK ũramĩta KPSEA? KPSEA. KPSEA. KPCSEA, KPSEA, yeah. Okay, nĩ tũgũgĩetera tũgĩkĩigue, tondũ tũtiramenya, by the way. Peter. Tũtiramenya ũrĩa gũikarĩte. Tũgweterera kũmenya hihi magakiuma na nikai ndigwĩte mũndũ warĩtie. By the ni ndigwĩte. Ona niĩ no ũmũthĩ ndatinda ngĩona nenda-inĩ cia kuma ũmũthĩ, maya kuma ũmũthĩ. Ya, ona ira nĩguo kũratindire nĩ magũgĩkorwo makĩrekereria, no matirĩ marakĩrekereria, so tũgũgĩeterera tũkĩmenye hihi kana either before kiumia gĩkĩ gĩgĩthirĩte rĩ, kana kĩgeranio kĩu nĩ gĩgũkorwo kiumĩte. Na ũndũ ũngĩ ũratindaga ũgĩthĩnia meciria nĩ rĩrĩ, kũrarĩ na grade 6, 7 na 8, nĩ kũrathiagwo grade 9, no ona thigo tondũ niĩ ndĩna my cousins erĩ marathiaga kĩrathi kĩu kĩa grade 9, kĩu kĩretagwo junior secondary, no ndathikĩrĩria wega rĩ, aciari aya rĩ matirĩ maramenyithio wega kana kwĩna grade 9, kana kwĩna grade 9 kana gũtirĩ. Na ndacokia meciria na thutha, ngĩririkana hena mũmbunge wakorirwo akiuga atĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ ũkũmũririkana, na akorirwo akiuga mĩtambo-inĩ ya the mainstream media, akorirwo agĩkiuga atĩ thirikari nĩ ĩraremwo, nĩ ĩrarigwo nĩ ũrĩa ĩkuga nĩ tondũ gũtirĩ na kĩrathi kĩa grade 9. So ndirakĩmenya kana nĩ waiguĩte kaũndũ ta kau. Nĩ ndaiguĩte, by the way, na gũgĩtuĩka aciari nĩ mabatiĩ gũthererio, tondũ nginya harĩ andũ marahanyũrire marua. Ndiũĩ, nĩ ndaiguĩte kĩndũ ta kĩu. Nĩ gwatuĩkĩte ciana icio citikũrua, ningĩ gũgĩtuĩka nĩ cikũgimara, so amwe maragimara, amwe maratigwo, nĩ tondũ gĩthomo gĩkĩ kĩrokire kĩerũ rĩ, nĩ kĩrarehe confusion mũno System mũno ĩno makĩria njerũ. Thĩinĩ kũrĩ aciari na ona arutwo makĩrigwo atĩ nĩ kũ tũkũrora. Ta rĩu aciari aingĩ mararigagwo, okay, nĩ arĩkia ĩno grade Grade 8, 8. Arathiĩ kũ ĩyo 9? Kũratuĩka rĩ, ona irathi kũratuĩka ti njake. Actually, kũratuĩkaga ona irathi icio cia grade 9 citirĩ irakwo, so aciari nĩ makoretwo me very confused, makĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩ atĩa kũrathiĩ. Na ndirakĩmenya, tondũ ũmũthĩ nĩguo ciana igũcokaga cukuru rĩ, ndirakĩmenya kana nĩ Cicokire kũ? Maingĩrire Cicokire kĩrathi kĩ? kĩrĩkũ, tondũ hakĩrĩ na arĩa marakĩrĩ 7 nĩ magũkĩingĩra 8, ĩyo mararĩ aya magũthiĩ kũ? So nĩ marĩ marĩ tũgweterera kũ marĩ tũigue. Stranded maybe. Nĩ kana tũgweterera tũigue. Kĩgeranio itarauma, by the way. By the way, mũciari wĩ hau nĩ arabatara atwĩre, we mwana waku ũrarĩkirie, ũrekire kĩgeranio kĩa Mũcokirie kĩ? KPSEA rĩ, KPSEA ĩretwo KPSEA kana KPSEA. KPSEA nĩguo ndĩigua ĩgĩtwo. Kana nĩ arĩkĩtie gũgĩkorwo maumĩra cukuru, mũmorie kana nĩ maheirwo maingĩrire kĩrathi kĩerũ. kĩrĩkũ, by Na, the way. Na rĩrĩ na ũrĩa gũgũthiĩ na mbere thutha wao kũingĩra kĩrathi kĩu. Ĩ bũrũri ũyũ, ĩ bũrũri wĩna maũndũ maingĩ ũkwenda ũrorerwo. Bũrũri wĩna maũndũ maingĩ na mũno makĩria ũngĩrorereria, okay, tũtirenda kũhũra thirikari. Yes, muthenya wa umuthi kuria uguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, mũhũri biacara wĩ gatũ oĩkaine ta Damaris wa Dama Mobile Spares nĩ agĩkorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri oro hamwe na kũrekereria mbica. Nĩ tũiguaga mũhuhu kwaya gũkorwo tũmwĩtaga the famous philanthropist etagwo Karango wa Mũraya, kwaya gũkorwo nĩ akomete thibitarĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa tũtararĩ na ũtheri naguo, tondũ nona no aragĩpostaga kana page yake ĩrarĩ active o ũrĩa ĩkoragwo ĩrĩ active normally. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũgĩconfirmĩirwo ndeto cia atĩ ndakoretwo akĩigua wega, na tũtikĩrĩ tũramenya arakĩrĩ mũrwaru kũ. By the way, no wamũrora nginya situation yake ndĩhana wega, like mwĩrĩ wake ndũhana wega. Na Dama augire gĩtũmi kĩake gũkorwo akĩaga kũmenyithia mũingĩ na nginyagia arata ake, tondũ nĩ arĩ arata aingĩ, tondũ ũrũmĩrĩri naguo nĩ arĩ mũno makĩria, especially nenda ciake cia ũkinyanĩria kuma kũrĩa ũguo Facebook, nĩ akoragwo na arũmĩrĩri aingĩ. Ndamaugire gũtirakĩendagwo andũ aingĩ megũburika thibitarĩ gũgĩthiĩ gũkorwo makĩmuona, no rĩu kũragĩtuĩka atĩ nĩ kwaya gũkorwo nĩ agakorwo akĩrekererio mũthenya wa rũciũ. Mũndũ ũgwĩtwo Nyarari wa Mũrang'a, Nyarari ya Mũrang'a, ngwenda ũgĩkorwo ũgĩgĩtũma message ya quick recovery, na rĩngĩ ũtwĩre kaũndũ kamwe wendete kegiĩ Karango wa Mũraya. Wow, ũndũ ũmwe nyendeire Karango wa Mũraya nĩ atĩ mũthuri ũyũ nĩ arĩ ngoro ya ũmũndũ na nĩ arĩ ngoro theru. Ngiuga ngoro ya ũmũndũ rĩ, nĩ agũkora kana gagĩkirita harĩa kena thĩna, na nĩ akwenda ndagũgakĩra o ta ũrĩa mũndũ wa kawaida agũkĩra ũguo. No akore mwana wĩ harĩa nĩ gũkirita arakirita, na nĩ akwenda kũmenya mwana ũyũ arakirita nĩkĩ. Ũndũ ũngĩ, Karango wa Mũraya ndarĩ ngoro ya, nĩ arĩ ngoro ya Ngoro ĩrĩa ndarĩ maũndũ maingĩ, tondũ nĩ ũkũwĩkĩra kĩũndũ kĩũru no mũrume nginya hau ũguo Facebook, no ona mwacemania kũrĩa kũrĩa ũguo, tondũ nĩoĩ, by the way, andũ na arĩa mamũrumaga nĩ mũgũcemania nake kũu na akũgeithia ũhoro wa ngũi. Nagũkanie nĩrĩga gũkania mũndũ ikanakuone maũndũ-inĩ ma bamĩrĩ itũ kwamwĩrire. No ndagũgũkua kana agũtue thĩ tondũ nĩ wekĩrire ũndũ mũru. So mũthuri ũcio nĩ mũndũ wĩ ngoro njega, na niĩ Karangũ wa Mũraya, kuma ngoro-inĩ yakwa gĩtina, nĩ ngwendete na nĩ ngũhoyagĩra mũno. By the way, na by the way, nĩ tũ andũ aingĩ nĩ tũrukaga forward gũkagĩa ngoro ta ĩyo yake, tondũ he andũ matakĩrĩ ngoro ta yake. By the way, ngoro ya gũteithania, he andũ matarĩ ngoro njega. He mũndũ ũkũhĩtagĩria ũgatũra ũkuĩte ũndũ ũcio. He andũ makuaga ũndũ, no andũ arĩa maholdaga ĩtagwo grudge. Grudges. Andũ maholdaga. So Karangũ ndarĩ maũndũ ta mau, na so ndĩrakũhoera kũhona kwa naihenya, Mr Wonderful. Ngai arokũririkana na kĩrĩa gĩothe kĩragũthĩnia arokwehereria mwaka ũyũ wa 2025. Arogũtua kĩrĩa endaga na kĩrĩa we wendaga, na akwehererie mathĩna mothe na ruo ruothe rwa mwĩrĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ akwendete na nĩ tũkwendete. Ona nĩ ngũgũtũmĩra mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya, ngũgũtũmĩra all the same wishes, ũhone na ihenya. Tugaga ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, na nĩguo ũtonga wa mbere ũrĩa ũbatiĩ gũkoragwo ũgĩtara hĩndĩ ciothe wokĩra, ona ũtarĩ anga mbia icio nyingĩ, wokĩra wĩ mwega, tondũ naguo mũrimũ no ũgũthĩnie. Mũrimũ. Mũrimũ no ũgĩthĩnie. Ũtũme ũthĩne, ũhoe, ũcangĩrwo na nginyagia ti mwega. Ũgima mwega wa kĩrathimo nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũtonga. Nĩ ũtonga, by the way. Na ũndũ ũcio nĩ watũma ndirikane tũkĩambata haha rĩ, nĩ ndakorwo ndagũtarĩria ũhoro wĩgiĩ a certain lady ũkoretwo akĩthĩnĩka mũno nĩ mwĩrĩ wake, na akoretwo ena mũrimũ wa cancer, na cancer akĩamba kũrengwo nyondo ĩmwe na ũgĩcoka ũgĩtherema nginya mwena ũyũ ũngĩ, akĩrengwo rĩu cancer nyondo cierĩ. Na mũtumia ũcio nĩ akoretwo na ruo rũingĩ, akendia indo ciake, agatigwo rĩu atuĩkĩte mũhoi. Na rĩu ũndũ wa kũmakania na wa kĩeha mũno nĩ atĩ mũtumia ũcio thaa ici cancer ĩyo nĩ yambĩrĩirie gũ spread nginya ngingo-inĩ yake, na nĩwe tuma tũcerere mũthenya wa ũmũthĩ, tiga gwathiĩ ũguo gwatuĩka na tũmaũndũ tũnini. No mũtumia ũcio nĩ agereire ruo rũnene mũno, kuona endete indo ciake ciothe, ona rĩu mbeca cia ndawa icio manyuaga cia andũ arĩa marwarĩte mũrimũ wa cancer igatuĩka nĩ thĩna, nginya no ateithĩrĩirio. So nĩ wega we wĩ hau, we wĩna ũgima wa mwĩrĩ, ũgacokagĩria Ngai ngatho. He andũ ũkoraga mena ũgima wa mwĩrĩ, mena kĩndũ, no kaũndũ kanini kamathĩnia magambia gũtetia Ngai, na nĩ ũndũ ta rĩngĩ wagire ciringi 200, nĩ wambirie gũtetia Ngai. Ũndũ wa mbere njĩraga mũndũ, amba ũcokerie Ngai ngatho wĩna ũgima wa mwĩrĩ, wĩna kĩheo kĩa muoyo. Hena mũndũ nginya wĩ baibũ-inĩ atarahota kũhuhia. So nĩ wega ũgacokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, na ũguo twerwo ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, na nĩ wega tũgakenagĩrĩra Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Na rĩu ona wandirikania atĩrĩrĩ, nĩ ingĩenda gũkĩongerera atĩrĩrĩ, bũrũri witũ wa Kenya, na tugire ti thirikari tũrahũra, by the way, handũ ha gwĩciria ũrĩa tũngĩnyita ciana mĩgwate arĩa maracora cartoons gũkũ nenda-inĩ, handũ ha gwĩciria ũrĩa mũngĩthiĩ kũrumana, gũthiĩ gũthũkia mĩcemanio nga yao, at least no mwĩcirie ũrĩa mũngĩgũra macini, tondũ mũrimũ wa cancer actually ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ declared as a national epidemic kana pandemic, tondũ thaa ici nĩ ũthĩnĩtie andũ aingĩ mũno makĩria. Nĩũĩ harĩ mũrata wakwa twaragia nake, tũkerana atĩrĩrĩ, tene twetigagĩra mĩrimũ ta mũkingo, atĩ ũngĩaiguire mũndũ ena mũkingo nĩ wamakaga. Ona ndũngĩendire Thaa ici kũmũkuhĩrĩria. Ũngĩigua mũndũ ena cancer thaa ici, rĩu wonaga nĩ ta mũthiro, nĩ ta mũtũrĩre wake waharagana. Koguo thirikari, kuma kũrĩ ambunge, MCA, governor, senators, nginyagia kũrĩ president wa bũrũri wa Kenya William Samoei Ruto, considerini hanini, gũtingĩaga ona cent ona ĩmwe kana igĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wothe ingĩkĩtaga free arwaru a mũrimũ wa cancer. Ndiũĩ kana he kĩndũ kĩngĩ ũngĩenda gũkorwo ũkĩongerera. No ũguo waiga. Ngwenda kuongerera, nĩ nyonaga maita maingĩ andũ arĩa marwarĩte mũrimũ wa cancer rĩ, mũno mũno mathiaga thibitarĩ wa Kenyatta, na ũmenye Kenyatta gũkoragwo kwĩ congested, tondũ andũ othe kũu nĩkuo mathiaga. It is the national hospital here, na iria ingĩ ciĩna ithimi cia cancer rĩ, nĩ thibitarĩ cia mũndũ, cia andũ kĩũmbe. Kĩũmbe. Na they are very much expensive. Na wakora mũndũ ũrĩa ũrwarĩte mũrimũ wa cancer, bungwĩre wa mbui, ũkaga kũnina na gũthĩnia mũndũ. Ũkoraga mũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ nĩ arabatara gũthiĩ kemo, indo icio ciothe, ithimi icio ciothe mathiaga nĩgetha gũcinwo nyamũ icio. Ũgakora Thibitarĩ icio ingĩ nĩ they are very expensive, na mũndũ kũrĩa angĩ afford no affordire thibitarĩ wa Kenyatta, tondũ kũu ũgũthiĩ ũgũre ndawa na ũkũrĩha tũmarĩhi tũnini. So nĩ wega thirikari ĩ consider andũ aya marwarĩte mĩrimũ ya cancer. Nĩ tuonete ngĩcoka thutha, Karango wa Mũraya nĩ akoretwo agĩtwara nginya andũ aingĩ mũno thibitarĩ-inĩ wa India, kũrĩa makoretwo magĩthondekwo, na warora list-inĩ ĩyo, andũ aingĩ nĩ arĩa marwarĩte mũrimũ wa cancer. Na so nĩ wega thirikari ma consider mũrimũ ũcio na arwaru arĩa makoretwo na mũrimũ ũcio, at least ona gũkĩgĩage ona ici ithimi ici kwĩragwo cia burĩ cia matũra-inĩ, andũ magoka magekwo free scanning, screening. Screening icio, at least mũndũ agakorwo akĩmenya hihi ena mũrimũ ũyũ na harĩa ona angĩkĩambĩrĩria, tondũ kwĩragwo mũrimũ ũcio ũngĩũkiu mbere rĩ, ũmenye wĩ stage ya kaigana rĩ, at least ndũtheremaga mũno kana ndũngĩkũnina mũno, nĩ ũkũheaga matukũ maigana ũna ma gũtũra thĩ ĩno ya Ngai. Okay, nĩ ngwĩciria nĩ twahutĩrĩria maũndũ major. Ndiũĩ kana harĩ ũndũ ũngĩ tũngĩkorwo twatiga, nĩgetha tũgĩtigĩrie njaũ, nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgagĩũka tũgĩkwĩre rĩu marĩa marahanĩka ma mwaka mwerũ. Harĩ ũndũ twatiga hihi ũragũcinacina? Ah, ndigwĩciria harĩ ũndũ twatiga. No ũndũ ingĩenda kuongerera nĩ njuge atĩrĩrĩ, mũthenya wa he hĩndĩ tũrarĩ kiumia kĩhĩtũku, he hĩndĩ tũta 31st twarĩ kũndũ kũĩkaine ta Gakoigo, Mũrang'a, na twarĩ mathiko ma twana tũna twakoretwo tũhĩrĩire nyũmba. Na ngĩgũcokia thutha hanini, mũthenya wa mathiko rĩ, mũmbunge wa Maragwa, mũtumia nyendete mũno wĩtagwo Mĩrĩ wa Maua, nĩ akorirwo akĩheana ndeto na gũkiuga atĩ ciana icio nĩ ta mũndũ wakorirwo gĩũka gũkorwo agĩcicina, tondũ marora nyũmba ĩyo gũtiarĩ thitima, gũtiarĩ ngasi, gũtiarĩ actually kĩndũ gĩothe kĩngĩakia mwaki thĩinĩ wa nyũmba ĩyo, tondũ aciari a ciana ici marugagĩra handũ nja. So gũtuĩkaga hihi nĩ mũndũ wakorirwo agĩgĩcina. Nĩ ũndũ ingĩenda kuongerera nĩ atĩrĩrĩ, harĩ andũ tũikaranagia nao thĩinĩ wa thĩ ĩno kana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, no tũtuaga nĩ arata no ti arata, kana mũkahĩtania na mũndũ no agakorwo agĩgũbangĩra njama ũrĩa angĩkũnũha kana akũnine. Angĩkũnina. Rĩu no nyende twĩmenyerere mwaka ũyũ mwerũ. Ũkĩhĩtania na mũndũ, kana ndũkende gũkorwo ũkĩhĩtania na mũndũ mũno mũno makĩria, na ona mũndũ angĩkũhĩtĩria rĩ, ndigwĩciria kũninĩra mũndũ ciana kana kũraga tikĩo kĩhonia kĩa ũndũ ũrĩa mũndũ aragũkorirwo agĩkwĩhia naguo, tondũ ũngĩrora twana tũu twarĩ twana tũnini mũno, tondũ kana karĩa karĩ gakũrũ he ciana ciothe inya rĩ, karĩ na mĩaka 4 peke yake. So ndigwĩciria nĩ kana kamwe ka icio kakoretwo kahĩtĩirie mũndũ ũrĩa wonũhire mũciĩ ũcio. It's either ũmwe wa aciari kana aciari a twana tũu, tondũ ndũngĩgĩthiĩ o ũguo cine mwana na ndakũhĩtĩirie. Yes, koguo nĩ wega mwaka ũyũ tũgĩthiĩ na mbere o wĩ mũcũa ũguo, rekei tũmenyanĩrĩre, tũmenyerere ngoro cia andũ arĩa angĩ. Na ngĩrĩkia rĩ, twarĩ na mũndũ ũĩkaine ta His Excellency the Deputy President of the people, Rigathi wa Gachagua, mũthuri nyendete mũno mũno makĩria. Na ongorwo he kĩndũ kĩangenirie mũthenya ũcio, mũthenya ũcio ndararire ndĩ mũirĩtu mũkenu mũno nĩ kuona atĩ for the first time His Excellency Rigathi wa Gachagua nĩ athiĩ mũcemanio, arũgama, aria, aria, aria makĩria ya ndagĩka 30 kwĩna thayũ, igongona rĩarĩka na thayũ. Her Excellency the second, nĩ second lady, Pastor Dorcas Rigathi, akĩrũgama akĩaria, na mũcemanio ũcio ũkĩrĩka hatarĩ na thigithigi, hatarĩ na andũ makũnegena, hatarĩ na andũ magũikia mahiga. Niĩ mũthenya ũcio ndararire ndĩ mũndũ mũkenu mũno, tondũ niĩ ngoro yakwa nĩ ĩcayaga mũno. By the way, rĩrĩa ndona mũthuri ta ũyũ, okay, nĩ arutirwo gĩtĩ-inĩ na rĩu nĩ mũndũ raia, nĩ raia rĩu taniĩ, no rĩrĩa athi kwaria harĩ andũ akarehe agaikĩrio tear gas, akahũrwo. Mũthenya ũrĩa ũngĩ tũrarĩ twaunĩkagĩrwo magũrũ na gũkũ Rĩmuru, mũthuri ũcio ahũrĩtwo, akahũrwo, ũkarigwo atĩ mũthuri ũyũ nĩkĩ arorio na ndakĩrĩ gĩtĩ-inĩ thaa ici. So niĩ nĩ ndakenire mũno na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa thirikari ya Murang'a County matongoretio nĩ mũmbunge wa Maragwa wa Maua, tondũ ũgitĩri ũrĩa warĩ kũndũ kũu warĩ ũgitĩri mwega biũ. Thigari nĩ ciagitĩire kũndũ kũu, igongona rĩgĩthiĩ wega rĩkĩrĩka na maũndũ mothe makĩagĩrĩra. Ndiũĩ warĩ kũndũ kũu, ndiramenya wa observe kĩ mũthenya ũcio. Ngwĩciria o ũguo no noguo wonire, ona niĩ nĩguo ndonire, tondũ wa mbere ona mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ wa Maua, na ndindaga ngĩmũhĩngĩcithania, ndĩmwĩtaga Jane wa Maua, Mĩrĩ wa Maua nĩ augire aca nĩ mũndũ ũgwĩtwo DP Rigathĩ Gachagua arũgama, nĩ augire atĩrĩrĩ, na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho borithi kuona nĩ mekinyirie, na ngwĩhoka megũikara o ũguo maikarĩte maigĩte ũrangĩri nginyagia mũcemanio ũthire, tondũ wanjagia wega. Kwanjagio wega. Mĩcemanio yanjagia wega, ĩgĩkinya ona ndigwĩciria nĩ ĩkinyaga gatagatĩ-inĩ. Nĩ wamenya ona gũthiaga atĩrĩrĩ, tondũ ngwĩciria guothe ngoragwo kuo. Ndũhetũkagwo nĩ uhondo. Ndihotekagwo Rigathi akĩhũrwo ngoragwo kuo guothe. Gũthiaga atĩrĩrĩ, o hĩndĩ nĩ igongona rĩthiĩte wega rĩ, haya MCA nĩ mambia kwaria rĩ, o MCA rĩrĩ matihutagio. MCA matihutagio, o rĩrĩ Gachagua atigĩtie ta ndagĩka ithano oke rĩ, we icio thigithigi. Gũkaihũra mumo. Kai. Ĩ nĩ wamenya niĩ kwanza ndirikanaga ũhoro wa kũndũ kũĩkaine ta Limuru ithithimũkwo tondũ ndirĩ ndona gĩcanjama ta kĩu kuma ndaciarirwo. But all the same, we thank God tondũ niĩ rebu ngwĩre nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho. Mwĩroreri he ũndũ ũtarĩ wamenya wĩra ũyũ witũ. Wĩra ũyũ witũ. Ũyũ wĩ matirũka. Ũyũ actually no menya ndĩĩraga atĩrĩrĩ, ũngĩona mũirĩtu ta Nyarari ategwĩkĩra heels, kana nginya magũrũ make nĩ mariganĩrwo nĩ heels, nĩ kũmenya ta rĩu Limuru ũngĩoraga atĩa na heels? Heels, imagine by the koguo rĩrĩa wona twĩna tũraba twĩ ground na mũbuto nĩ twĩkĩraga skirt na nĩ twĩkĩraga dress na tũgacirĩ rĩrĩa tũtarĩ kũu, no rĩrĩa wanyona ground na mũbuto na Na tũraba, ga-t-shirt. Woi, ndũkanduĩre, tondũ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo ya Limuru niĩ ndarĩ ũmwe wa gũterwo thimũ yakwa nĩ kĩmaramari. Andũ acio mahũraga Rigathi okĩte akanja, "We mtu wa media, una shoot nini?" Ndaiguire thimũ yarĩ standing, ndaiguire thimũ ĩ kũrĩa ũguo na ngĩrũndwo thĩ. Ndateithirio nĩ mwanake wĩtagwo Janja, akĩnjoera thimũ, "Nyinyi mnauliza msichana mdogo nini?" Ũguo nĩguo ndahonokire. No wĩra ũyũ nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩ atũheire na tũtingĩnoga, tondũ no atũgitagĩra, no atũmenyagĩrĩra ona macio mothe makĩgerera, tũgĩkoragwo kuo o tũkĩgeria kũhang'a ona gũgĩethera ona ũtũũro mwega. Ĩĩ. Okay, na niĩ ndigwĩciria harĩ ũndũ ũngĩ tũkuongerera gũkinyĩria thaa ici. Ũguo nĩ twakorwo twahutĩrĩria maũndũ. Rigathĩ rĩu thaa ici ona nĩ ararĩa igakinya nda. We reke ngwĩre, mũndũ akĩhang'ania na muoyo waku ndũngĩrĩa. By the way, niĩ ona Tondũ ndaikaraga ndũĩ ũguo ngarigwo ũgakinya. atĩrĩrĩ, rĩu marĩ ta hĩndĩ ĩyo yarĩ mũru ndarĩ nĩ agũthwo tondũ ngari ciathire, ndwarĩ kuo tondũ ngari ciathire cina itĩ gũkũ igũrũ ndirica. Harĩ andũ maugaga harĩ itĩ ciarara Karen. Ĩĩ, rebu ngwĩre, nĩ ũrĩ warora mũndũ, ũrona mũndũ arathiĩ akagũtha gĩcicio kĩa Lexus, ũkarĩa rĩu ma mũndũ ũyũ ma either arĩhĩtwo Actually, magana marĩ ona merĩ. mission, marĩ ona mission ĩrĩa Ũkarigwo tũtekwenda atĩ, gũtinda ĩ, we nĩ ũĩ- tũkĩgweta. Ĩ, nĩ ũĩ gĩcicio kĩu kiumaga mbeca cigana, kana ũheirwo 200 woka kũhũ Na Wona atongoria arĩa ũkaigua mahũthagĩra ruo. anake, by the way, tondũ matinda makiuga, "Oh, anake nĩ atongoria aitũ a rũciũ, nĩ atongoria aitũ a rũciũ," mũkĩmarĩhaga moke mahũre andũ na You can itĩ. imagine, na mũno kũhĩtia mũno makĩria gũka kũhũra kana kũrehe thigithigi mathiko-inĩ ma mwanake mũnini. Mathiko-inĩ mũti andũ matigage mwĩrĩ kĩharo makĩũra. Ĩĩ, by the way, na ũndũ wa kũmakania na ndaiguire Rigathi ahutĩrĩria hĩndĩ ĩyo tũrarĩ Mũrang'a, augire atĩrĩrĩ, it's been a month now na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe Ũrĩ wakinyio ũrĩ borithi. Wanyitwo kana ũrĩ wanyitwo akerwo ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa warehire thigithigi kũndũ kũrĩa. Koguo rĩ, akiuga ĩyo yarĩ njĩra ĩmwe ya kuonania atĩ anake acio matũmĩtwo nĩ andũ marĩ thirikari-inĩ, na ũndũ ũcio ndigwĩciria nĩ ũndũ mwega, tondũ even arĩa me thirikari-inĩ, mũnene wa borithi ndarĩ acugurika na ũhoro ũcio. Ũkona ũndũ ũcio wothe nĩ ũndũ warĩ mũbange na atongoria arĩa mwĩkaga maũndũ macio, tondũ hakĩrĩ ona atongoria angĩ manyitirwo mĩgwate mũthenya ũcio, monekanaga the following day, angĩ magĩtwarwo nginya thibitarĩ, tondũ kwarĩ na nginya Subaru kũndũ kũu, makorirwo makĩhobanĩrio nĩ Subaru magĩgĩtwarwo. No so tũgakiuga atĩ thirikari itũ, rekei bũrũri ũyũ ũcoke harĩa watigirwo nĩ atongoria arĩa marĩ hau gabere. Niĩ ndirĩ ndona, ndirĩ ndekora ndĩ maũndũ marĩa makore, ndirĩ ndona maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka mwaka ũyũ, mwaka ũcio ũrathirire, tondũ nĩ kũrakorirwo kwĩna maandamano, kwĩna njũragano, abduction icio, andũ ũgakora nĩ moragirwo. Every now and then mwĩrĩ wa mwanake nĩ wonekana thutha wa maandamano marĩa mararĩ kuo. Nĩ kũrakorirwo na anake aingĩ makĩũragwo mũno, aingĩ makĩũragĩrwo taũni, na ũrona mũborithi aroraga mwana akamũ Akamũratha. Akamũratha, na ũndũ ũcio ndũrĩ handũ ũgũtwarwo. So ũgakora nĩ thirikari tũkũbatara kũmĩhoera mũno mũno makĩria, na nĩgetha bũrũri witũ ona ciana citũ iria tũkagĩa cigakora bũrũri mwega, no ti bũrũri wa gĩthagathago. Tũngĩaria no twarie nginya rũciũ. Nĩ ngwenda tũtirihĩre hau ũguo, nginya hau ũguo. Angĩkorwo nĩ werorera video nginya ĩno nginya hau ũguo, ngwenda ũtigĩrĩre nĩ wa subscribe gũkũ ũguo, na nginyagia kwa mũndũ ũgwĩtwo Nyarari ya Mũrang'a. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Wahu. Na niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a. Asanteni sana.